Baba na Niĩ ndirĩ ndarĩra andũ aitũ ũmũthĩ nĩguo ndona atĩrĩ. Nimeona ngĩa ngĩa irauga nĩ tũrahĩtirie, anga sijui nani hakukuja, na inasemekana ni sisi tulisema wasikuje. Mimi hakuna mahali nilisema kanisa isikuje kwa event. I have no authority ya ku welcome or to fail to welcome anybody. But I said we should be very careful about politicians infiltrating our movement. That does not mean I have said nobody should not come. Tondũ ndirĩ, mimi si kiongozi. Lakini juu nimeona mumenitaja, ningetaka kupeana maoni yangu. Maoni yangu ni hii. You did the right thing. Yes. Mimi wale tunajua tunajua. There were people who were wanted to take advantage of this movement. Ukweli isemwe. Mwenda gututwara kuria mutwara muratutwara mututware. Mimi sijui kwa nini mnaumwa sana. Na by the way, Mama Gift hajafunga mlango. Anybody who want to help anaweza enda akasaidia wakati wake, any group. Lakini si tukienda tuseme hatutaki wanasiasa. What is the problem with that? Kama kuna mtu alikuwa anataka kusaidia, sasa saidie saa hii. Simwache kupretend. Lazima mngekuja senye Gen Z tumemobilize, Gen Z wamekuja wote. Ndio mnataka kukuja huko. You only help in cameras and microphones where there are people. But you cannot do it in private. And then mnakuja kutujudge. Tokire kanitha mugituruma. Tokire mugituruma mugituruma kanitha-ini. Ti kanitha-ini tuma kanitha. Gutiri mundu warugamire gututetera. No thaa ici twebanga maundu maitu ni murenda gutubanga. What is wrong? Andu matibange maundu mao, meke maundu mao. Wacheni kutupea stress. Wacheni kutupea pressure. Irie whatever we can do, the best we can do, let us do that. And yes, nĩngũcokera. We did the right thing. Whoever said hataki wanasiasa did the right thing. Especially a certain politician. Mutiui too much, but I'm not very crazy. Sikuagi wazimu. I know a lot, or I know a little bit that maybe somebody out there does not know. You did the right thing. Do not regret. I don't regret. I do not, I'm not the one who said people should not come. But yes, I am proud that TikTokers raised, waliamuka wakaona. Kwina kindu, nyinyi hamuonagi bali. Lakini ukiangalia na macho ya Sanpaku, kuna kitu ilikuwaga inaendelea, which is good that thank you for calling it.